like this. Yeah, good to go. Run the track! Thengio muno mwirorere witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩtwaingĩra ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga ngagũtĩa mũno na ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩtũkenagio mũno nĩwe na tũgakenio mũno hĩndĩ ĩrĩa ũratwĩra atĩ nĩũkenagio nĩ tabarĩra ya gũkenga. Mũthenya wa ũmũthĩ toguo ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte rĩa kinya ithaa rĩa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio citũ, na rĩu mũgeni witũ nĩ akoretwo agĩkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake, nĩtũgũkorwo tũkĩmũmenya, tũkorwo tũkĩmenya oimĩte kũ, na tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ya gũtũma ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Nĩtũkũigua maũndũ marĩa mothe agereire agĩgakinya hau akinyĩte, nĩ tondũ ngwĩraga atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no mũthia-inĩ maandĩko makoiga atĩ we nĩ gũthegea ũgathegea. Ngagĩkwĩhoya ũnyitanĩre na ithuĩ, na ũngĩenda gũtwarĩria namba itũ ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ kĩbũgũ 721 889 311, ona kana ũngĩthiĩ mwena wa Facebook no ũkorwo ũgĩtwarĩria fan page ya Gĩkũyũ Television kana ya Makũmbĩ Pilot. Na itekũrĩa marĩgu nĩ ngwenda kũnyita mũgeni witũ ũgeni nĩgetha akorwo agĩtũgeithia tũmũmenye na tũmenye kũrĩa aimĩte, tũcoke tũigue rũgano rwake. Kwĩrwo atĩa? Karibu sana. Asante. Na ndinakũgweta ona rĩtwa nĩ tondũ nĩ ngũmenyaga nĩ ngũkũhe kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩgweta rĩtwa na ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku, ũrore kamera yaku na ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. No twĩre marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Mwangi, kĩarĩirwo itũra rĩa Gatanga handũ hetagwo Kĩgio. Kwa mũtumia wĩtagwo Mĩrĩ Nyambura. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo kuo, ngathomera kuo, ngaruta wĩra kuo. Aha, waiga Gatanga, itũra rĩtagwo Kĩgio. Gatanga reke nyambe ngũrie tondũ nĩkuo kĩhumo gĩaku rĩ. Nĩkĩĩ kĩũĩkaine mũno na Gatanga? Kĩrĩa kĩũĩkaine mũno nĩ wini na kahũa. Tũgĩtuĩte kahũa, kwĩ ma estate maingĩ mũno ma kahũa. Koguo Gatanga nĩ kũĩkaine na wĩini na kahũa. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, waiga ũciarĩirwo itũra rĩa Kĩgio, waiga nĩ mũtumia wĩtagwo Mĩrĩ Nyambura. Na hihi mũndũ angĩkinya itũra rĩa Kĩgio ũngĩũka Gatanga rĩ, mũndũ eciria atĩrĩrĩ, nĩ ekwenda gũka kwanyu mũciĩ ategũtinda akĩũrĩrĩria. Nĩ harĩ rĩtwa rĩrĩa mbarĩ yanyu ĩkaine mũno atĩ rĩtwa rĩu rĩagwetwo nĩ kũmenyekaga atĩ kũu nĩ kwang'ania? Mami etagwo Mĩrĩ Nyambura, na nyina Adiso. Itũra ritũ rĩtagwo Gathage. Nĩ mũcaĩra wa mbarĩ ya Gathage. Aha. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩũria kĩa mbere. Ngũria atĩrĩrĩ, hihi waiga wĩtagwo Beth Mwangi? Jane Mwangi. Jane Mwangi rĩ, waciarĩrwo itũra rĩa Gatanga, waciarĩrwo kũu Gatanga rĩ, itũra rĩa Kĩgio rĩ, hihi nĩ wathomire? Niĩ ndathomire thukuru ĩtagwo Gakurari Primary. Ngĩthoma no kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ mami witũ rĩ, mũthuri wa mũhikĩtie rĩ, nĩ oragirwo hĩndĩ ya mbara. Rĩu nĩ ithuĩ tũgĩciarwo tũtiakorire kwĩna baba. Niĩ kwanza gũciarwo gwakwa na kũrerwo ndiũĩ baba nũ. Ndia gwĩta mũndũ baba ndiũĩ ndeta. Rĩu twarerirwo na mathĩna maingĩ tondũ mami nĩandĩkĩtwo camba-inĩ kũrĩmagia. Tukĩrĩa twĩna thĩna mũingĩ mũno. Na ndio nĩ camba, waiga nĩ camba cia kahũa. Kahũa na kuma estate, gwitũ nĩ kũrĩ ma estate, kuma Thĩka ũkĩte ũguo mau mothe nĩ ma estate makoragwo. Akĩrĩmia mũno eiki. Rĩu ithuĩ tũgĩthoma primary ũguo. Nĩngĩona mũtũrĩre ũcio nĩ ũraritũha mũno wa gũthoma. Ndakinya standard 6 rĩ, tondũ twamenetwo mũno itũra ritũ, ona rĩrĩ mbere wakwa nyinĩte ũguo, twamenetwo nĩ mathĩna marĩa twahĩtũkĩire namo.
tondu ona he mwarimu mwe atuhuraga muno kuhitukira mathina maria twakoragwo namo ni twakinya ndakinya study 6 ri thina uria ndonire gwitu ri ngiona nie ndingiumiriria mami niguo atecekire ni ngeraga cukuru ni ndaregire cukuru ngira ciana ciakwa citio thomete kinya haha twandi ndagera ni ndarega cukuru we ndiana kindu miaka 13 ngithie ngiandikwo estate ni akahua Geremia na ndai murutu wira muno tonda ifutiria ni ndaheaga ore ndarika kinya thatha ndakorwo ndikitie kona manager ni oyo na ari waturoraga ni amenyaga ni ifutiria ngiathimwo ndekurikia guti mundu waheagwo thiku muthenya ucio gikara tugikara ni ngeremia ngera mami atige kurimia ni thiaga wira hari na ka brother gakwa kare kare kanini nigetha hote guga support gathome primary kau ni gathomire kinya study 8 na nyambe gucokia thutha hanini ni gukinya hakinya hando tikuru werwo tigane na thukuru we niwe wona mathina mana maingihire muno ni reke ndige guthoma tondu iga to ciringi 5 kuborete torigio mbeca cia mathako ciringi 5 ndona na thiko ici ndona ciana ikirira ati iheo ngiri ya pocket money na mwana akaiga ni nini no rathi na kinya maguru matheri turikira atura thi maguru ndio kinya gutire irio cia urakua arimo ni maroragira ciana kana ni mukuite irio wathia na kasuku goyo mahiga wekera kasuku ine nigetha mwarimu arora iguo kaigwa nigetha ni tene kwa ikaini nigetha kiariago aya gogo gwekera to mahiga mwarimu athukia akaigwa ni githeri no gatiri kindu kiau ndogo na mutorire ucio ningira mutorire ucio ni radituhira muno na mami yikira ni arageria uri arenda na ndiri araremwo ni ngithie ngiko ngiruta wira wenda utire wira kahwa-ini gikinya miaka ta 15 hau uguo ngiona riu ona guti mundu nduracenjia thiini wa muturire uyu ni ngiura ndorire riu ora wathie ku kana Nairobi ndakiuga ndu moraga moka Nairobi na woka Nairobi kundu uwi kana ko mundu toy ile tumajirie ntuguka nao acio mari akuru kungira ni to ndiakinyitie miaka no riu ndiakinyitie miaka ya kibande ndwakinyitie ngithie ngira mamu athie kwi pastor kadi yako ya kibatithio nyongererwo miaka nigetha heo kiba agithie kwi pastor to nake ni arona ati muturi anga nduratuigana we nduratukaega agithie ngiongererwo miaka ngithie kiheo kibande ndio twathia kandara ndio gatanga tuthurana kandara ngithie kiheo kibande tukiura riu ndio ndaramenya ura kurathio ni wira njiteirwo ni mundu handu fulani tukiura ngioka Nairobi ndoka Nairobi twasukire korogoco ndio gutiakire thimu oi magari hara koina umenye ngari kuma thika hindio bara gutiari ngari cioka kahora riu haice tene nigetha ukinye Nairobi tene nduramenya kuri urathi twakinya koina ngeri tutiyo kura turathi no twaririirie tondu ni mamenya turathi korogoco tugiuka kinya korogoco na mathire one moi kuria mathi no ni ndio ni ndio we ndui kuri urathie no ni maramenya kuria marathi na ni uumire thutha na ni akoro kongera ni ndio ndina miaka 15 hindi iyo tugiuka ni ngiuma kuu tugithida ndora ngirohe kawira kangikonekete ka hoteli githie yandiko hoteli tuko tu street ni twakitwo na ti hoteli ni kibanda ndandiko kibanda-ini guti gukoma urakoma hau hoteli twakoma hau mundu ehubagira nguo indo ciake na wi mwana wa muiritu na woima gicagi kwanyu kundu urakomaga uriri riu woka gukoma kibanda na riu thina ndakora riu makire riu gukira uria ndigite gwitu no gwitu ndiragikoma nyumba riu ndakoma hoteli guku kibanda-ini gikara muturire ucio gikara gicoka ngiuma Rima riu gicoka gicagi yona guku kinya nguire dinosaur cio ni ile twetwa no ni maiya nguo yona riu na mndamenya kuria ndi hindi iyo tani mieri 8 na hindi no watu itore gucoka gicagi hihi we na kindu honoketie kana kindu riu pesa ona ido aheo marokerwa anga ni guthire gacotia indo ari ho nurari hoteli ule rwari hau madondo na sawasi ni kana mutole wewe na wate giciko ni ukurihio ukarengwo kaigwo mucara waku ni uthirire kana customer arega kuriha ri ni kuri customer ngishuka no refi wao oka ukamekire irio mundu ucio akanjiria maundu mangi athie icio ni ukuriha na tugithie break tondu turorete guthie break no nyende ngurie kiuria kimwe tondu kiria kia korehe guku ni guko wina kiheo kia wini hihi hindi yo yothe ragerera maundu mau ri
kumoni ni nginya hau riu tukinyite riu wi Ndondora kibanda-ini ri hau ureta mukawa ri hindi yo ni kwari na kiheo kia wini thiini waku kana ni wamenyete kana wina kiheo kia wini ni ndendete kuina mundu to he my brother ore mukuru ri ai na kinanda kire gekiragwo thani ni ajitaga hindi nigo DK-ini te rwimbo rwetagwo kanini ndio ndiakĩũĩ Ngai nũ ni ajitaga gathi agekĩra Ngai na ga dance muno ndansaga ona kwĩ ndi hakinyĩte Ndemethi nĩ inĩte tene ni ngiuga nĩ ngwenda kinya kũmenya kwa Ndemethi nĩ kũ ngĩambatĩra Gatanga kũndũ gwĩtagwo Kĩhumbu-inĩ ngĩambata nginya handũ hetagwo Mwambato ngĩrora wakinya ngĩũria mũndũ kwa Ndemethi nĩ kũ ngĩrora ha Mwambato no hanene no gũthi hanene ngĩcoka gathome tũikĩrie hanini mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ John Mwangi nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio no akĩigua oimĩte kũrĩa Gatanga no aigua rũgano rwake hara rwambĩrĩria nĩ ndĩrenda ona niĩ gũkorwo ngĩigua hau mbere rugano rwake rugucoka ruthi atia nigetha agigakinya Kai amuturi u amuthondeke u ahana na akinye guka guku wa Eko TV ni mariko mau agereire nigetha nawe ugie na kindigiriro no menye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni tabarira ya gukenga guku ni gwa Eko TV murori wa Mũgĩkũyũ nie nanie njitagwo Makombe Pilot nitugucokereria thutha wa kahinda gatari show
Thank you mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Nitocokeraria ringi mitambo-ini ikereka-ini ria keri thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga kenga na muthenya wa muthi twina Jeni thiini wa studio citu aimete kuria mwena wa Gatanga Kigio na no akigua haria maundu make mambiriirie kana uria maundu make mambiriirie na wakimona egukugwa Gikuyu TV ukimenya ati aria maundu maingi agereire no akigua ati we onorire thukuru ni kuona mathina ni makirie mwaki riu akiona ni kutiga thukuru ona ti kwirwo erirwo ni muciari wake niwe wonire ati ni kutiga thukuru nie thie karimie tondu mathina mane maingihire muno na no akigua uria nginya okire Nairobi atoi aroka kwao na agikiandikwo kibanda-ini na tukene ta mukawa no ni ta kibanda na ni ta mukawa na no akigua nginya thutha mieri 8 gutire kindu ainukire nakio tondu aiguaga ni arengwo kina mundu ni ukire arega kuriha ni arengwo giciko kiurire thani urire ni arengwo agikorwo mieri 8 gutire kindu acokaniririe mundu gwitwo Jane ta ni tucoke o haria riu watwira itua ria gucoka gicagi tondu andu aingi njiguaga guku gwathuka macokaga gicagi kurutia nditi na twire atiriri hihi muciari waku ri wamukora ri no menye gutiari thimu ati ungiamuhuriire umwire ni ndokire kundu kuna ndokire ndora njikaraga handu hana koguo muciari waku no ahaukaga no akiraga uguo akarigwo mwana wakwa athire ku hihi muciari waku wakorire ahana atia kana akwamukirire na njira hana atia ndathire ndakorire mami no ni manjethete ni moririirie mathiathi kamakorira makerwa ngakoragwo ku no mera gutigo ndakoragwo riu nie ngithie ngimukora ni akenire tondu ni njerete ndimwire tu witu aca ngini anake atatu riu ngithie riu ngianjiri mami no riu anjiririe ningi gucoka wiki barua kuria ndona mundu ngiramuteithia gucoka camba riu ningi guthukuma ngithie riu nie ndacoka gicagi guti undu ngiri ngiahotire gwika no njokire riu ningi camba ngithie ngithukuma riu ngiikara riu muturi ucio wa guthukuma camba me camba mundu athia thaa 11 riinuka thaa 6 ringi gutua kahua giikara ri niguo ningi ndaimire gicagi ngiona riu ona gutiragira my brother ndio no igukira mubuto kwari thina ya guri aciari riu ndaikarite maica maniro ngithie ngikira mubuto gicagi my brother ore mukuru ni ahurire bara nira gikira mubuto akijuri riu urenda gutuonia atia guku ni ona magikira mubuto akihura ni ahurire ahura ni ndamurire ngi bagi yakwa na nguo riu ringi na wathie ku riu ningi ndacoka Nairobi riu ni ndamenyire horo Nairobi ndoka Nairobi ni gudagicamanirie na mundu mundu atwacamani nake ri akinjira riu no tuikarani ni ndie na otherwise obvious njorie na gogo acamania na mundu uguo wamwona ria mbere kana wamonete ria mbere ndiamonete ringi aiya na watuika no muikaranie tugituika tuikara ni korogoco tuikara ni tuikarire akicoka akindwara gicagi kwao riu niho muturira wakwa riu wathukire no riu guthuka riu ti hindi ukwagira riria cia ati ni hindi kwagira riu ni ndi gwathuka riu gukira riu ona kaba gwitu tondu athire agigutiga gicagi kana ni atia athire twainuka gicagi kwao ri ndikana twakinyire utuku muthenya uyu ngiri aciari ake ni metirie andu a gicagi andu riu magi mwangi ni araetagwo mwangi ni etagwo mwangi aciari mwangi ni arahire mutumia ukaima muone no he undu woririe moririe ati ni ndona gwitu ni Murang'a na ko ni Tiboroa makioria kioria ndiho ati riu we mwangi ni kota ile tu Murang'a na ni arogi ati nezi na ni arogi ni ngirigwa ati ni arogi na wici ni ndio ndoi muthuri wakwa nganiara ni korakararakarire akindiga kuu andiga kuu ni ikarire ta kwao gicagi ndi mundu riu hindi ndinakinya miaka 17 ndina miaka 17 akindiga kuu na ikarire mwaka mugima tarioka riu brother ciake niguo ciokire cikianjiriria kunjira mwangi ahikanirie ni karitho arihagira mutumia riu ukiukanjiria kurima ni ndikurima riu no muturima riu wanga no hathutu hariu no athukana magiyefia ni mahaire titi makihe tigiti riu ya gucoka gicagi kwa no athira ya guthi kuruga thugatha muthuri kuri guka Nairobi kumwetha ndio kuma Tiboroa ari kinya guku kwari hago ciringi 8 ciringi 8
Na muthenya wa muthi tata riu no uririkane kuri hagwa atia guthie Timboroa 500 aha makihothera mera brother ciake igire iria nguru kumukira makihothera makiyefia we thiwira mwangi urethe muthuru waku tondu riu oni etahikania giturehera mutumi ngioka guku ndoka ri nake ngadaigite ni ahikanitie aratari akorona ho riu airetu matiamenyaga riu ona muiretu arokaga kuruma kenda tara kuhura agakwira ni mundu wakwa manako yegikara mutori ni datuite ito ndona riu ndacoka gwitu ngucoka gwitu riu ningi kanjire muturire ungi riu kono yakaga ni mwegega kidogo ndire mucii tugikara muthuri ucio akenjia kunyua njohi riu akanjia kuhura ndi bado kinyindire age mwana aje kuhura riu ngiona riu kuhurwo ri kaba njoke riu ningi gicagi kwao so riu hau niho ndahonokeire he mwanake ehona ni ahikite sister yake no ndaisi ni akore pastor wa kanitha wa Furu mwanake ucio ni wokire akinjira emenjitaga jini reke ngubundithia uria ndi mahoya uria mandu mafastaga riu akenjia kunyonia kuhoya riu maundu makirituha nona riu ngoma ndimenya uria gwathia na mbere agoka kanjia tukufast na thiku 3 no to fast ndo ndiamenyerete ni ndareirwo kanitha wa independent kwa ni nyue sai kiroko akanjira ni nyue sai ngithio guo ngiomereria ngithia thiku imwe thiku igiri ngenjia kuhinga kuhoya ya kanitha yo riu maundu ru makirituha ndio kama ni ta guthio guthogotha njuki riu ngoma ikia ndamana nani riu ndire kinya mwana riu ngicemania na maundu maritũ kinya mũtũrĩre-inĩ wa ciari acio nĩ tamaranyenda kũndũ kũu ngĩikara riu nona ndĩ gĩcagi mũthuri wakwa ninaga mwaka riu agoka nona gũtirĩ thimũ marona wandĩkire magakinya rĩ mwaka ndũthi ngĩikara nĩguo ndagĩire riu ndayakaire tu gakwa kairĩtu nĩnjĩtagwo nyina Asũ ngĩikara riu mũtũrĩre ũcio kĩritũha makĩria ũrĩa kũu gĩcagi na nĩgetha tondũ rũgano rwaku nĩ rũraihu na mathaa no mage kũigana gũtũhe rũgano ruothe rĩ mũtũrĩre ta twĩrĩte teng'ere turuge ikinya rimwe mbere utwire atiri ni hau mũtũrĩre ũgũcenjeria ũkaigua rĩu maica nĩ ta mambĩrĩria kwagagira maica makire makire mũthuri anyuire mũno rĩu akinyua biũ agĩtiga kinya wĩra kũrĩa arutaga riu ni na ciana rĩu nĩ cianjia gũthoma nĩ ũgĩire ciana nyingĩ rĩu nĩ ngĩire ciana nyingĩ riu ciana cianjia gũthoma no riu nĩ anjia kũnyua ndaramenya kinya ciana ndaramenya kinya kana nĩ mũtumia no ũrĩa Timboroa riu nĩ ndoka Nairobi ndoka Nairobi toma ria kwagire na classes rĩ ngĩcoka na gũkũ 87 ndoka riu nona akenjia kũnyua riu akinyua riu makĩria kũnyua 24/7 riu akinyua ũguo tũtigakoma nyũmba ngaikaga togo ũtukũ na ciana ngathi kwa jirani ngaheo gwa gũkoma ndaheo gwa gũkoma rũciinĩ tũkaroka na niĩ ndatuĩte itua rĩmwe niĩ gwitũ ndigacoka tukakoma kwa jirani rũciinĩ tũgacoka ngaria ciana igathiĩ cukuru hwainĩ ningĩ agokaga tũburuga ningĩ tũgathiĩ tũgakoma kwene tũgacoka ngĩikara mũtũrĩre ũcio mũritũ mũno maragokaga tũbunjĩre icio cia nyũmba agaita maĩ nyũmba agatũitĩra kinya sewage nyũmba niĩ no ndamenya harĩa ndacokire nĩ ũndũ wa kũhonoka rĩ nĩ ndamenyire no nĩ ngoma riu ngĩaga kũrũaga na mũthuri ndarũaga na ngoma riu ngĩanjia gũthiaga fast ngahingaga mũno ndahingaga mũno nakoya ndahoyaga nga fast he andũ Ngai angũrĩirie akĩnjĩra ibuku rĩa Joshua 1:2 niĩ nĩ hamwe nawe na rĩu kũrĩa guothe ũrĩthiaga rĩ gũtirĩ ũgwati wothe ũgakũnyita niĩ ngĩũmĩrĩrie na kũhoya ngĩmenya maũndũ mothe rĩ gũtirĩ tondũ tũtakĩambĩrĩria no tagĩkĩrĩkĩrĩra hau hagĩkinya andũ kinya aciari kinya andũ ao makenjia kũnjĩra ngani ndarogire mũthuri ũrĩkũ ingĩra Ngai mwathani niĩ ndiũrogi nĩkĩ ndiciarĩtwo ngĩmenya ũndũ ũcio nĩ na nĩ waigua nĩ maigĩte hĩndĩ ĩrĩa watwarwo gĩcagi nĩ waigĩte atĩ andũ a Mũrang'a nĩ arogi na nĩ aici rĩu niĩ ndimenyaga nĩ spirit rĩkĩrĩ kinya andũ othe rĩu monaga nĩ niĩ andũ maroka makanjĩra live we nĩ ũmenya ũrĩa wekire mũthuri waku niĩ ngũria Ngai mwathani niĩ ndiũĩ ũrogi nĩkĩ
Rigo mundu aranyona no ni kinyaga moroge no roge mundu akwona ni gukuruma ndari kiuga tetanaga ni arakugura ndaraguteithia mundu agithukagia mundu amuheaga kwena kunyua na nigetha tondu turorete guthie break ire ta twire tu kwa nuthu ndaika ni haha kinya mathina mau mathirira ha kana ni atia gwathie ni kiama kiriko Ngai aringa nigetha mathina mau mathire kiama kiria Ngai aringire ri no ni president ni jokagire president ngatho tondu kana ni Ngai wa mwarigi ria njirie kuga njohirwo nayo ri hau ni manyitagwo muno agathia akanyitwo ngathie ngamuruta akanyitwo akionanga ande tofora hau no atigire njohi riu ta mwako gwicenta mwako munanu nakio hakireba ni ahonokire sio kwa kigia thayo zaidi gukona na toni tukoma nyumba thank you katawe tuikirie mwiroreri gukono gwa Eko TV murori wa Mugikuyu turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga na no akigwa rugano rwa mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni tondu we ni ukoragwo na gathina ka mweri umwe meri iri no konaga Ngai tariganirwo niwe ni raigua ni miaka na mugeni witu arathie na mbere na mathina handu esiritie mathina ni guthira meguthira kana esiritie ni mathina arorira agakora kunu kuo maingehire no ni atiriri ati ni amenyaga ati Ngai hamwe nake na ni amenyaga ati Ngai no ari muhotanira ekathabe tuikirie no ni tugucokereria nigetha tumenye ni harugano rwa cenjeria na ni ha Ngai oka kumuhera kiheo kia wini na atuika ati ni athie studio na ni areko Get
Thengio mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nĩtwacokereria rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa gatatũ. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Na mũgeni ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgeni wa magegania na nĩ ũrakĩigua atĩ maũndũ marĩa agereire. Nĩ mũndũ ũngĩcemania nake ũrigwo kana ũndũ ũyũ araria no wa ma kana nĩ gwĩtungĩra etungĩire. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agarũraga na nĩ wakĩigua ona nĩ acokia ngatho kũrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa athire ambĩrĩrie kũrũa na mbara ya kũnina njohi, hĩndĩ ĩyo noguo mũthuri wake agarũrũkire na akĩoha kĩremba. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ngwĩraga ngakwĩra atĩ Petero hĩndĩ ĩrĩa ararĩte agĩtega thamaki ũtukũ mũgima, ararĩte akĩgeria gũtega no ndanyitĩte ona ĩmwe. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo okire rũcinĩ, ti kũmwĩra amwĩrire acenjie iria kana acenjie rũĩ, no nĩ kũmwĩra amwĩrire tonya harĩa hariku. Nĩ njũĩ rũĩ rũu nĩ ũrarĩte ũkĩgeria gũtega na ndũnanyita ona kĩ, no rĩu tonya harĩa hariku. Mũtumia ũyũ twĩ nake thĩinĩ wa studio ti gũcenjia acenjirie mũthuri, no nĩ kũmũhoera amũhoeire na Ngai nĩ acokagia mahoya. Mũndũ gwĩtwo Jane, rũgano rwaku nĩ rũrangenia mũno nĩ tondũ korwo nĩ andũ aingĩ kana korwo nĩ airĩtu aingĩ kana atumia aingĩ rĩ,
mangĩcenjetie athuri maita matatũ no nĩ kũhoera wahoyagĩra mũthuri waku na Ngai akĩmũigua na mũthenya wa ũmũthĩ waiga nĩ amũhonoketie. Gatwĩre atĩrĩrĩ wĩini naguo rĩ ũgũkĩra haka nĩ hahe gũkinya rĩu ũgatua itua rĩa gũthiĩ studio kũrekondi rwĩmbo? Niĩ rĩu kuma tene ndendete kũina. O hĩndĩ ndathiĩ fasting rĩ ndathiĩ fasting ngaigua ndaheo rwĩmbo. No to maũndũ marĩa ndĩracemania namo rĩ ndingĩhotete kũrekondi. Rĩu hatigĩire njohi rĩ ndathire gũcokeria Ngai ngatho. No harĩa wathiĩte ũkona kĩama no nginya ũcoke ho nĩgetha ũthiĩ ũcokerie Ngai ngatho. Ndathiĩ fasting na ngĩra Ngai nĩ wega tondũ ndirakoma nyũmba. Hau no ndanjĩrĩirie kũigua nyĩmbo. Kwanja rwĩmbo rũu rwakwa rwa mbere hau hau nĩho ndaiguire thauti. Ũkĩigua rwĩmbo rwaka rĩu? Niĩ nyĩmbo ciakwa ti kwandĩka ndandĩkire ndarekondire thimũ-inĩ na ndathire ngĩina studio nyĩmbo ciothe kinya mũndũ wa studio akĩmaka. Rĩu nĩho rwĩmbo rũu rwa kerĩ nyinĩire horo wa njohi hau ndacokagĩra president witũ ngatho. Ngai nĩageraga njĩra nyingĩ nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre. Ona mũtũrĩre ũrĩa wothe ũragera no na rĩu ũhoro wa tuge ta thaburi Daudi nĩagerire maũndũ maritũ mũno nĩgetha ũkĩandĩke ibuku rĩa thaburi. Okorwo nĩ Shadraka, Meshaki na Abednego na Daudi na Danieli rĩ magerire maũndũ maritũ nĩgetha ibuku rĩa Danieli rĩonekane. Koguo maũndũ marĩa ũragerera rĩ nĩũgeragĩra nĩgetha ũgatuĩka kĩrĩa ũira waku mũthenya wa rũciũ. Koguo maũndũ marĩa mothe ndageragĩra rĩ ndagereire mau mothe ndingĩinire. Rĩu hau nĩho Ngai aheire nyĩmbo niĩ nginya mbeca ndiarĩ. Ngĩthiĩ ngĩcemania na Bishop ũngĩ na nĩndĩmwendete mũno Bishop ũcio etagwo Obadia. Bishop Obadia nĩ wa kanitha ũrĩkũ? Korwo Patanisho, Kayole Patanisho. Kayole Patanisho. Bishop ũcio nĩoka mĩtambo-inĩ na nĩ wega gwĩtambũra mũndũ ũgũteithĩtie handũ. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndĩna nyĩmbo na ndirĩ mbeca. Kĩnjĩra mbeca tu acirũ no agĩkinya ona 3,000. Ngĩmwĩra indo icio 3,000 ndiraona. Ngĩthiĩ rĩu ndathire rĩu ndĩna 3,000. Akĩnjĩra atĩrĩ tũthiĩ. Akĩndwara kinya studio. Ndathie studio rĩ ngĩkora mũndũ wa studio ngĩmwĩra nĩ mbeca iria ndĩnacio nĩ cigana. Akĩnjĩra we rekondi nyĩmbo ciaku icio ingĩ nĩ kwĩreha ciĩrehaga. Niĩ ndainire nyĩmbo ciakwa ndainire nyĩmbo ciothe mũgwanja ibuku ciake no cio ndariganĩirwo itarĩ na ibuku. Hĩndĩ handũ ndarekondi rĩu ndarutĩte nyĩmbo icio tene rĩu ndacinaga ndarĩ nyĩmbo cia ibuku rĩu ndacimenyete ciothe. Rĩu harĩa ndarekondeire nyĩmbo ciakwa rekondi rĩona ndamũne 3,000 titherũ Ngai akĩhe mbeca rĩu ndathiaga ngona 2,300 ngagĩtwara audio akĩrĩka. Audio arĩka rĩ agĩthondekera audio. Ona kĩndũ kĩrĩa kĩangenia mũno rĩ nĩ ũrĩa njĩraga eroreri a Gĩkũyũ TV atĩ ikinya rĩa mbere nĩ rĩaku rĩa kerĩ nĩ rĩa Ngai ũgatigĩra Ngai. Koguo we 3,000 nĩcio wathire nacio. Ndũĩ kwĩ mũndũ ũiguaga kũrekondi nyĩmbo ageciria nĩ mamirioni ma mbeca. Ona nĩ hondetagĩrĩra Bishop nĩ wanjĩkĩrire kinya kĩnjĩra ĩna 3,000 na gũtirĩ mũndũ ũrahoya mbeca agakũhe tondũ niĩ ndahoya mũndũ mbeca makanjĩra akĩmanjĩra we Wacirũ nyĩmbo cinahwo nĩ ciana. Nĩ ihinda rĩrĩkũ nĩ ihinda rĩu nĩ ngũina ũtungata wa Ngai no nginya nĩ ndungate Ngai ndarikana harĩa Ngai andutĩte atiga nĩ Ngai ona akwa nayo poison agathiĩ Kenyatta akahona. Ngai nĩ maũndũ ma Ngai marĩa Ngai anjĩkĩire nĩ manene mũno tũngĩarĩ kuma thaa ici kinya hwaĩ-inĩ tondũ nyonaga hinya wa Ngai na tiga nĩ Ngai niĩ ndikũrĩngĩrĩ no kũingĩ thikirwo tene. Rĩu ngĩmera no nginya ngũina ndingĩhota gũtungata Ngai na ũndũ ũngĩ tondũ wĩra wakwa ndingĩhota gũthiĩ ngĩanagĩrĩra gũkũ bara tiga nyine nĩgetha andũ maigue wĩra wakwa. Rĩu ngĩruta audio ngĩruta audio ĩkĩrĩka mbeca cia video kinya nĩ ndĩ ndũrĩ. Ndũ gũtirĩ mũndũ rahe niĩ ndathire he mũtumia my brother ndĩmwendete mũno akoragwo Thika tũkoragwo na kĩama kĩngĩ tũkoragwo nakĩo niĩ ndarĩ na rũni rĩu niĩ ndingĩhotire kũheo mbeca nĩwe wanjoire ngiri akĩnjoera 20 nĩ kaba ndĩhage ngĩmwĩra kaba njoe ndĩhage wĩthi tondũ nyĩmbo mũndũ wa studio akĩnjĩra atĩ ciaikara gũkũ nĩ igĩaga virus nĩ igĩaga virus ikorĩra kompiuta-inĩ. Rĩu agĩthiĩ rĩu ngĩtwara ngĩamba ngĩmũtwarĩra 5,000 mũndũ wa studio agĩthiĩ akĩnjoya ya mbere anjoya tũgĩcoka ngĩmũtwarĩra icio ingĩ ngĩmũkua niĩ nyĩmbo ciakwa hatirĩ ciana ciakwa kana mũthuri. Ndoire mũtumia ũngĩ mũrata wakwa nĩwe ũnibakĩte rwĩmbo rwakwa tũgĩinũka kinya gĩcagi
githingio ngicutĩrwo rwĩmbo rwakwa mutumia ũcio nĩ ũkũmũtambũra tutanarĩkia tabarĩra eta wani wa mũyũ nĩ mũrata wakwa mũno nĩ waku tikana nake pataniso kayore nĩ nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ kwa nĩ nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ tũgĩthiĩ tũkĩoya video gĩũka ĩkĩnina thikũ cigana ũna ũcio akĩnja nĩrĩkĩte nginya nyĩmbo ciakwa ngĩona Ngai tondũ maũndũ makwa mothe nĩ Ngai wandongoririe ti mũndũ ndigĩo nĩ mũndũ no kĩngũrie kĩũria kĩngĩ kuma rĩu rĩ kuma rĩrĩa warekondire video nĩ matukũ maigana mahĩtũku kana nĩ mĩeri ĩigana kana kuma mweri wa 11 mweri wa 11 mwaka mũthiru koguo we wĩ wĩini-inĩ tuge ta mĩeri ĩno ũguo kana tũrathi mweri wa gatano na tareke njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wonire atĩ nĩ warekondire rwĩmbo rwaku rĩ na nĩ ũndũ watũirĩte wĩrirĩirie rĩ waiguire atĩa ndakenire na ngĩra Ngai nĩ wega ndacokerie Ngai ngatho na ngĩcokeria arĩa othe niĩ nĩ nyendete ndandũ no he andũ amwe mariganagĩrwo no nda thũ ciaku iga nĩ thũ ciaku ndũngĩona maũndũ mega na nĩ ndĩmendete mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thũ nĩ ndĩciendete mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ tiga nĩ thũ obvious ndũngĩona maũndũ marĩa mega rĩu ngĩkenera Ngai na ngĩigua ngenete nĩ ngenaga ona gũtuĩka challenges nĩ nyingĩ ũratwĩra mũndũ akuonie njĩra gũtwara ũũ ũreciria nĩwe mũini wa mbere atĩ no agũteithie gũtirĩ mũndũ ũngĩhetĩkĩra gũgũteithia no Ngai nĩandongoririe tondũ ndokire gũkũ gwa Kikuyu TV ngĩgwa moko-inĩ mega na Ngai wamwe atuĩka wa kũmũrathima na mũthiĩ kũraihu amen na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ he andũ makwaragirie hĩndĩ ĩrĩa mũthuri anyuaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mwagatagwo makaranja na kĩ na makaiga no wathũkirie mũthuri aka nĩwe wamũheire akamĩtĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ nĩ mũcemanagia na amwe a andũ acio aingĩ mũno nĩ kũrĩ manogete kwariria na kũmagoka kũnjĩra live ũna nderetigĩra gũkwĩra we nĩ wewe kinya kanitha kũrĩa ndathomaga he mũthuri ũngĩ twakorwo nake tũigĩte kabiacara kangĩ he andũ ndaigĩte kahoteri mũthuri ũcio endagia thubu na niĩ ngendia hoteri rĩu nĩona tũrĩ close mũno nake nĩathiĩ akĩrũgamio kanitha tondũ twakorwo nake kanitha akĩrũgamio kanitha akĩrwo atĩrĩ tigana na mũtumia wa Mwangi menye nĩ wathũkire mũthuri wake nĩ wathaka nake nĩ egũthũkia rĩu ngarigwo kinya kanitha rĩngĩ moria atĩrĩ inyuĩ nĩ mwagĩrĩire kũnyitĩrĩra nĩ marĩa ndĩrahĩtũkĩra kana inyuĩ kũngingata titi kũnjĩte marande nĩ kũnde ũguo nĩ ta kuonania mũndũ no orĩre kũrĩa angĩcia nĩ kuoneka ũteithio no akore nginya kuo ndarona ũteithio no ũngĩũrĩra he Ngai nĩ gũtuĩka ũteithio waku na tareke ngũria atĩrĩrĩ kwĩna andũ marakwĩrorera aingĩ mũno tondũ tũrorete gũthiĩ break kwĩna andũ marakwĩrorera aingĩ mũno na andũ aingĩ nĩ manyandĩkagĩra ndũmĩrĩri makanjĩra ũrĩa magereire maũndũ maritũ na rĩngĩ mũndũ nĩ akoragwo ena itanya rĩa kũina akoretwo endete kũina na nĩ ang'ang'anire mũno nĩ aremirwo mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ndĩmwĩrire atĩ marĩa mothe arahĩtũkĩra rĩ ũcio nĩ ũira nĩgetha akahota kũrũgama na akahota kũrũgama tani niĩ nĩ ũira wakũmĩrire kinya atumia arĩa mũndũ endaga kũra atĩ nĩ agũthirwo ikobi nĩ aregia kũheo mbeca cia njuĩrĩ niĩ ndiĩ ndaheo mbeca cia njuĩrĩ ndiĩ ndagũrĩrwo kuo tondũ wakwa iria ndagũra ũkahagacina ciothe na no ndĩrĩ okuo kinya mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ agĩrĩire kwĩyũmĩrĩria tondũ ti ũreĩtire na ti andũ maragwĩtire Ngai nĩwe ũragwĩtire nena gĩtũmi gĩaku gĩa gũgwĩta aratigire andũ aingĩ mũno arona nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmũtungatĩra koguo mũndũ ahe hinya na kĩrĩa arenda kĩrĩa kĩigĩte nĩ ũkagĩa gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ona ũrĩa magirĩrĩria no ũgakĩona koguo ehe hinya okorwo nĩ bangĩte kũina ndagakue ngoro mwĩroreri gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na nĩ ũrakĩigua wũira ũngĩtũma ũcenjie mwĩcirĩrie waku kana mwĩkĩre waku wa maũndũ na ũgatuaga Ngai namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ arata no ũthiĩ kũmakaĩra maremwo aciari aku no mende gũgũteithia na maremwo ona andũ a kanitha wanyu no mende gũgũteithia na maremwo kana makorwo nĩo maragũkĩrĩra no ũngĩgwa moko-inĩ ma Ngai ũmenyage ũgwĩte moko-inĩ mega na gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩgũconorithia gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV na tabarĩra nĩ ya gũkenga ĩrĩa ĩkũheage mwĩhoko na ĩgakũhe kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ njĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiĩ haraya.
Thank you muno mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Nindagucokeria ngatho muno ni tondu wa guthii na mbere gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gukenga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu twerekeire gukorwo tũgĩtiriha na mugeni witu wa muthenya ũmũthĩ nĩ wakĩigua rũgano rũrĩa akũhe na we ũndũmagĩra message kaingĩ ũkanjĩra maũndũ marĩa ũragerera. Nĩ nyendaga gũkũrehera ageni matiganĩte gũkũ nĩgetha ũkaigua wĩira wa ngoro ciao nĩgetha ũkamenya atĩ we wĩciragia Ngai nĩ agũthũire, Ngai ndagũthũire. We nĩwe wĩmenaga na ũkehũthia na hĩndĩ ĩrĩa ũkinyĩte mũico waku hau nĩho Ngai okagĩra. No ũkorwo wanagiginyana mũno, no ũkorwo wanathĩnio mũno, ona no ũkorwo wanaga rĩngĩ gĩa kũrĩa kana gwa gũkoma kana ũkaga gĩa kwĩhumba, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na Ngai we ndacenjagio nĩ maũndũ. We nĩ gũka okaga gũgũcenjeria maũndũ. Na tũgĩthiĩ gũtiriha no he mũgeni witũ kanya gaka nĩgetha akorwo agĩtwĩra kiugo kĩa mũico. Mundu gwitwo Jane no nyende ukorwo ukitwira kiugo kia muico ni tondu ni njui ugiuka guku he undu Ngai eguka agikwaragiria kana ona turio haha kuri undu Ngai akwariria kaundu mwiroreri angithikiriria kaundu kau ature tu karurumukaga thiini wake nake agie na kirigiriro. Ni ndo ndimwirire te mwiroreri uratuona tha ici ndakanagerie kwihoka mundu umenya gukoma kwa mundu ni no ngome umenya gukoma ni bihaso ya gukua moyo waku ri urarota moyo waku ni ukorwo weherete thiini waku na to nginya ni rucini Ngai agucokerie moyo ucio to nginya ni akugutha umenya ni kugutha ugokira ti othe magutha kiroko no ujihoke ari ni mwenyewe Ngai arekunjita no mwihoko waku ni wathira wihoke Ngai mwenyewe tondu Ngai muthenya uria wakua agathi na ekinya kaburi-ini ndagagutiganiria koguo ndukehoke mundu ndukehoke Wasiru ndukehoke pilot no athie no station ni athie kundu kungi niguo wihoke Ngai tondu Ngai ndagagutiganiria tondu ni nyonete Ngai mwena wakwa na rugamite nani maundu-ini makwa mothe no iro cio ndiraria ona ndu tuikara na upatanisho ri no mandike message na maigite ndio gutio muturire wakwa gutie mundu toyo uri njikaraga koguo ni ndakena muno ndu wa guka gwa TV na ndacokeria mundu wothe wananjaririra ngatho mundu wothe wanari maundu makwa opposite uria ndimoe ni andu maragia ndeto ciaku ona ngitakioi ona maundu make pilot mekagwo ni andu saitani ndamenya kana ni mehia uria ucio niguo andikaga kamenya kumbe riu riko rihia na ndikoigua atiriri iguru ni gugakorwo andu makahingirio na magui na wecio magite gukorwo kwa ngoma kana kwa Ngai niki tondu maundu make ni kuigira maigagirira ngoma ni tondu make ni nderagwo ni ndiamenyaga ni ndiawe maundu macio ndakena muno na riu ri tikenda ume guku tatwirite atiriri nyimbo ici ciaku inete no ka record no ka video njega ri hatingiaga mundu ungiuga umwe kana eri ungicokeria ngatho mundu uri ungiuga ati ona okorwo ndandeithirie kimbeca ri ni andeithirie kimeciria kana ni andeithirie ni aheire ciugo cia kundara kana cia kung'una ndaiga riu tabiso fuso toni anyitiriire mwanake onginyendete muno akorwo ndereba wa 17 ndabonyaga mwanake ucio ni thiangago ona riu tiete riu ndainire ati niguo korwo ne muturire mwega muno maundu no maingĩ makora mundu muturire-ini ni athia tukarie nake akanyumiriria akanjira ati mundu wire ndukakue ngoro tuga we uguo ri niwe we niwe Ngai etio we niwe tire ndugarore muthuri kana ure ciana we rugama wihiki na maguru maku ta Ngai na ni nyonete Ngai ni undu wa mwena ucio ana ngacokeria kinya mutumia ucio wa my brother ngatho muno to ni anyitagirira we ni anyitagirira na arata mama Ngali na Ngali ni kumucokeria ngatho muno ni bakite rwimbo rwakwa to ndandiganagiria kuria guothe twathiaga nake na njokerie Gikuyu TV ngatho muno akaire tukihaga getagwo Rosemary Rosemary gago ko gwitu ndekerete muno tugithie kuirikiria tondu ndirero mathaa maitu ni mathiru nyimbo ciaku tungicienda ri tungiciona ku nyimbo ciakwa no ni ngoragwo nacio ni ukoragwo nacio ni ngoragwo nacio no nginyenda njikara Patanisho Kayole namba ya thimu hi no utuhe no ndimuhe namba ya thimu ni 07 11 418 938 micokere ringi 0711
418 938. Thengiũ mũno. Ona ithuĩ tugeni twakena mũno nĩ gũtũcerera gũkũ gwa Ikuũ TV na Ngai akũrathime. Na ihoya ritũ kana ihoya rĩakwa nĩ atĩ ungiumagara ũguo Ngai akũgwe mbere na ũndũ ũrĩa wothe wendaga gwĩka, tondũ Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro ya mũndũ. Rĩrĩa rĩothe wĩna rĩo thĩinĩ wa ngoro yaku Ngai akarĩhingia. Ingĩkorwo ũrathimĩtwo na niĩ nĩngakenera Ngai mũno na njokie ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga, na niĩ ndĩ wũira wa atĩ Ngai nĩ ekaga. Wathiĩ kayo rĩo mageithie mũno no mere tũmendete na merũnagĩre Gĩkũyũ TV. Thengiũ, Ngai akũrathime mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV. Yuma tabarĩra ya gũkenga nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mathaa mau waikara na ithuĩ. Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ producer wakwa mũndũ gwĩtwo Sunpark Mugo aranjĩra nĩ ihinda rĩa gũkorwo kehera mĩtambo-inĩ na nigetha tweherere mũndũ wĩtagwo DJ Afro nigetha nake akorwo akĩingĩra gũkũ. Na niĩ no ngwĩrire ta ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga, thiĩ na wega na tigwo na wega, itingĩgire tũkonana rũciũ. Ngũhoere Ngai angĩkũrathima akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũgetĩkĩra rũciũ ihinda na ithaa ta rĩrĩ tũgacemania o gũkũ gwa Ikuũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. Ngai akũrathime. I know you're gonna dig this. Yeah, good to go. Run the track!